Tutigeretie thikũ igĩrĩ ahotani a rigi ya Kenya Gor Mahia macemane na AFC Leopards gwetha njorua ya gĩkombe gĩa Super Cup, ngucanio ĩno ĩgĩthakĩrwo kĩharo-inĩ kĩa Afraha kaunti-inĩ ya Nakuru mũthenya wa Kiumia. Kocha a irabu ici cierĩ na arĩa ngucanio yothe maratũngana ikoragwo ikĩgucĩrĩria eroreri na macambĩki maingĩ makĩria, o ũmwe wao ena mwĩhoko wa gũkainũkia gĩkombe gĩkĩ kuona othe nĩ meharĩrĩirie kũigana. Gĩkombe gĩkĩ kĩharagĩrĩria irabu mbere ya rigi nene kwambĩrĩria nĩyo KPL. Training's been excellent. You know, I can't ask for more of my players. You know, what I want from my players is to have that mental ability to say, right, what am I going to do to get this trophy? What do I have to do to get this trophy, and how do I get it? So mwaka jana tulikuwa tuna struggle. Na tutaki kurudia kwa ile mistake na ile problem tumekuwa nayo. Na rĩu KPL tigeretie o kiumia kĩmwe yambĩrĩria irabu ta Gor na AFC matirĩ marona aigithia erũ a kĩmera gĩkĩ. Kũngĩ borithi mwena wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ mambĩkĩte ũthuthuria wa gĩkuũ kĩa mũteng'eri Richard Chilop Keshio ũrĩa mwĩrĩ wake na wa mũratawe yonekanire tiganĩirio gĩcigo-inĩ kĩa Kipkolgot hakuhĩ na taũni ya Eldoret ũmũthĩ rũcinĩ. Aikari a gĩcigo gĩkĩ arĩa nĩo monire mĩĩrĩ ĩno na kũmenyithia abitha a borithi moigĩte ciĩko cia aikari gũkorwo magĩtharĩkĩrwo nĩ ekinaĩ mathaa-inĩ ma rũcinĩ na hwaĩ-inĩ nĩ ciongererekete mũno ica-inĩ ikuhĩ. Sisi wakaji wa Kipkorgot tumetishwa na tumeshtuka kuona vijana wawili wameuawa. Mũtigaire Richard Chilop Keshio atugirwo mwaka-inĩ wa 2014 eta njorua ya mahenya maraya kana Master of Long Distance Runner. Ngero ingĩ irĩ cia marathon ya Barbados bũrũri-inĩ wa Amerika mwaka-inĩ wa 2010 na 2011 na half marathon ya Barbados ya mwaka wa 2012, 2013 na 2014. Arohurũka ũhoro. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV, rĩakwa nĩ Mũgũre wa Karuiru.